Rũhonge rwa mathako nĩ rũmwe rwa iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmbũiya mabataro ma andũ ethĩ, makĩria tabarĩra-inĩ cia gũkũria na gũkũrana taranda ciao, ona gũtuĩka anyiti itemi maugĩte matiteithĩkĩte kũigana. Marauga atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa mathako gĩtiganaga makĩria thirikari-inĩ cia matũũra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra timu citiganĩte cia mĩbira gũcangithia mbeca cia gũkinyanĩria mabataro mao. Mageria gũteithĩrĩria mwena-inĩ wĩgiĩ sports mũno, mwena witũ wĩgiĩ Laikipia, Laikipia West, Laikipia North na Laikipia East. No tũhote nginya kũinua sports harĩ ciana citũ na twetha kũ-improve nginya iwanja citũ, tondũ akorwo iwanja citũ nĩtũrabatarania nginya cihote gũthondekwo na gũbenswo wega nĩgetha tũhote kwendelea. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya maribari kuma Laikipia irathĩro Andrew Muchemi orĩtie President William Ruto kwamũra andũ marĩ na ũmenyo mwega wa marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ na arĩa mekũhota kũrũtwarithia na mbere na kũrũgacĩrithia. No tũkũhoe mũno ũtũhe CS ũrĩa ũngĩhota kũithĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ sports wega, ũguo ndũngĩhota kuoya mwana citũ gũcenjia sports from one level to another level, tondũ tũrabatarania CS wĩna kĩheo kĩu kĩa sports. Ndũgatũhe mũndũ oro ũguo ũkũhota kũnyita timu citũ, ahote kũrehe atongoria aitũ othe a sports akina Nicky Mwendwa. Arenda atongoria mekũhota kũrutithania wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũũra, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa athaki a mũbira wa magũrũ Ibrahim Wambũgũ, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari ici cierĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciekĩrĩra wagĩrĩru wa mathako rĩrĩ irathondekwo nĩguo gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ icagi-inĩ. Tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga cabinet nĩ yathondekwo, na cabinet ĩyo yarĩkia gũthondekwo ĩ ũgakora youth nĩ mambia nĩ macoka harĩa mararĩ kũrĩra na gũtiganĩrio. Tũkũria mheshimiwa witũ rais, na nĩ rais tũmwendete mũno, tũmũrie agĩthondeka cabinet yake at least ajumuishe andũ, tondũ nĩtũĩ harĩ timu-inĩ yake he andũ athomu, he andũ mendete mĩthako, he andũ mendete youth, koguo ndangiuga nĩ agĩte oe andũ acio marutithanie nao wĩra. Unapata kama ni wizara ya michezo imechanganywa na wizara na heritage, ambaye pia ukiangalia wanaegemea upande mmoja. Pia serikali ya kaunti hivyo hivyo venye tulisema watu angalilie mtu anaelewa michezo, hata kama ni CEO watakuwa ni wawili, mmoja kwa upande wa michezo na mwingine upande wa elimu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.